Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ihoya ritũ Mwathani wĩtĩkĩre tũthiage tũrĩ o thĩinĩ wa Roho, nĩgetha tũhote kũrĩkia na gũtobora rũgendo rũrũ. Rĩu Mwathani watũhotithia kũngana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ ũtwarĩire metha tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ wonete twagĩrĩire gũtuĩka arĩi, na tondũ nĩ wonete bata witũ Mwathani, ũgatũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa ũrenda tũmĩgwatĩre. Nĩ twakũhoya ũhingũre matũ maitũ wega, ma ngoro ona ma mwĩrĩ, nĩgetha tũhote gũtaũkĩrwo wega nĩ kiugo gĩaku. Ũngĩtuona twĩna mehia, nĩ twahoya kũrekerwo nĩwe na gũtherio nĩgetha twĩtĩkĩrĩke wega. Ona niĩ ngĩaria, reke nginyanĩrie kĩrĩa ũhete, Nĩgetha ũkĩmarathima o na niĩ ndũkahĩtũkĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia, amen. Tũikare thĩ. Mwathani arogocwo kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ah, nĩ ũndũ wa mũndũ ũriganĩirwo, njĩtagwo Peterson Gacerũ, na Jesu nĩ ahonoketie na agekĩra kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo thĩinĩ wa ngoro yakwa, na ngakĩrĩrĩria kũmwenda nĩ ũndũ wa kũmenya nĩwe ũnyendete. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ Mwathani arenda twarie ũhoro wa gũkinyĩra igai. Gũkinyĩra igai. No uge either kwĩgwatĩra igai kana kũrũĩrĩra igai. Na tondũ ũhoro wa kũigua kiugo kĩa Ngai nĩ kũgayana tũkoragwo tũkĩgayana, we share the word of God, koguo no tũgũikara tũkĩaranagĩria, na no ngwendaga ũrie ũcio mũriganĩtie nake, nĩwaigua ndũmĩrĩri nĩ kwĩgwatĩra igai. Akorwo nĩ mũndũ ũngĩhota kũgayanĩra igai, ũmũrie kana nĩ ahotete kũgaĩra mũndũ igai, mũrie ĩĩ agaĩire andũ aigana, ĩĩ thĩinĩ wa kanitha igai rĩaku nĩ rĩrĩkũ, mũrie ũguo. Ĩĩ, kaĩ twatiga kũranĩria kwaranĩria, mũrie thĩinĩ wa kanitha, kanitha ũyũ wa Karatina, igai rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Hĩ, kuma pira-inĩ ĩrĩa ĩ harĩa coka na thutha matiraranĩria. Rĩu tondũ nĩ ndĩrona mũrata wakwa gwĩtwo Mwangi hau, ĩĩ toria andũ acio mũriganĩtie hau, ĩĩ igai rĩakwa nĩ rĩrĩkũ? Bwana Charles, acio ta morie, acio ta nĩ moranie. Mwathani arogocwo. Igai nĩ ndũĩ. Tũrerwo atĩrĩrĩ, inheritance is a convention of passing or rather transferring properties, titles, debts, rights, and obligations to the legal heir of a person upon his or her death. Rĩu onae tondũ tũkĩrĩ a mathĩra a gĩthomo rĩ, hau hangĩ nawe wĩtaũrĩre. Nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ, Kĩrĩkanĩro nakĩo kĩrenda gũtũtaarĩria atĩa ũhoro wĩgiĩ igai? Ũndũ wa mbere ũrerwo Nĩ kĩheo gĩtangĩgarũrĩka, nĩ kĩheo gĩtangĩcenjio. Na nĩwĩ ũrĩa tũkoragwo tũhetwo iheo nyingĩ, na rĩmwe rĩrĩa twaremwo nĩ gũcirutithia wĩra, twambagĩrĩria kũnegena, gũteta. Na tũtetaga nĩ ũndũ wa kwenda gũkĩrutithia wĩra harĩa hena ũrĩa ũrarutithia gĩake. Nĩ ndoraga rĩmwe timu ĩno itũ ya praise team ĩrainithia kĩgoco, o ũguo mũramona ta korwo maheo o mũndũ maikroboni yake na twĩrwo nĩ ihinda rĩa kũgoca, o mũndũ na maikroboni yake ambĩrĩrie rwĩmbo, ũcio araina rũrũ, ũrĩa ũngĩ araina rũrĩa rũngĩ, no tũhote kũina rĩngĩtuĩka ta inegene. Na ngwĩciria nĩkĩo kanitha gaka gaitũ ge kega, getagwo ka mũtaratara. Nao nĩ ũndũ wa mũtaratara makoya ũmwe ũrĩa ũgũtũtongoria arutithie kĩheo gĩake wĩra. Namba igĩrĩ, ũkerwo to receive one's rightful share of something, we ũkamũkĩra kĩrĩa ũgaĩirwo, kĩrĩa gĩ gĩaku. Namba thiri, ũkerwo kũrĩ iheo cia kĩroho twamũkagĩra kũrĩ kũhĩtũkĩra Kristo, na nĩ indo cia goro mũno, nacio igĩtarĩrio, igatarĩrio na maũndũ meho. Kĩndũ kĩa mbere ũkerwo nĩ muoyo wa tene na tene, ũrĩa ũĩ atĩ gũtirĩ nginya mũciari ũngĩhota kũgaĩra mwana wake muoyo wa tene na tene, no Kristo Jesu no ahote gũtũhe. Ũndũ wa kerĩ ũkerwo nĩ kũgĩa na ngwatanĩro na Ngai. Ndĩrenda ũrie mũndũ ũcio mũriganĩtie nake hau, nĩ waigua? No mũririkanie rĩngĩ nĩ kũgĩa ta muorote na kara, ũmwĩre nĩ kũgĩa na ngwatanĩro na Ngai. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, rĩu tiga kũmwarĩria ĩ, no ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, rĩrĩa we ũragĩa na ngwatanĩro na Ngai rĩ, nĩ wĩciragia ta he mũndũ wĩ hau gatagatĩ? No tũrerwo hatirĩ mũndũ, nĩ we na Ngai inyuerĩ. Ũndũ wa gatatũ ũkerwo atĩrĩ, roho wa Ngai akagĩa thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo, tondũ rĩrĩa roho wa Ngai agĩa thĩinĩ waku rĩ, nĩ ũhotaga gũkũũrana wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ, nĩ ũhotaga gwĩka kũringana na kwenda kwa Ngai, nĩgetha ũgathiĩ kũrĩ ũndũ wa kana. Ũndũ wa kana naguo ũkerwo atĩrĩrĩ, ũkagĩa na kĩrĩgĩrĩro kĩa riri wa tene na tene, ũkagĩa na kĩrĩgĩrĩro kĩa riri wa tene na tene. Ũguo nĩ kuga riri ũrĩa twĩgwatagĩra kuma kũrĩ Ngai ti wa ihinda inini, nĩ wa nginya tene na tene. Twambe tũcoke harĩa twathomerwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Joshua. Joshua 18 mũraini wa 3, tũkaigua rĩkiuga atĩrĩ, nake Joshua agĩkĩĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ, nĩ nginya hĩndĩ mũgũtũũra mwĩna thieya wa gũthiĩ gũtonya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wa maithe manyu amũheire, mũwĩgwatĩre ũtuĩke wanyu. Tondũ thutha wa Joshua gũtongoria ciana ici cia Isiraeli mĩhĩrĩga 12, na magĩthiĩ makĩhũra ndũrĩrĩ ciothe, no mĩhĩrĩga 7 yendire gũthiĩ gũikara hema-inĩ, mĩhĩrĩga ĩngĩ yothe ĩgĩthiĩ na ĩkĩgwatĩra. Rĩu Joshua akĩmona andũ aya marenda o gũtũũra hema-inĩ, nĩrĩa aramoria nĩ nginya hĩndĩ na ũhotani Jehova Ngai wanyu nĩ amũhũranĩire na akamũhe itũũra rĩrĩa mũrenda kwĩgwatĩra, no na inyuĩ mũrenda o gũtũũra o hema-inĩ. Kwanja aramera umagarai mume kũu mũikarĩte, nĩgetha mwambĩrĩria gũkinya makinya muona matũũra macio rĩ, mũke tũikie kura, nĩgetha o mũndũ amenye mwena ũrĩa ekũgera. Atĩrĩrĩ andũ a Ngai, nĩ kũrĩ mĩtũrĩre maita merĩ. O mũndũ nĩekoraga arĩ either mũtũrĩre ũyũ wa mwena ũyũ na mũtũrĩre wa kana wa mwena ũyũ ũngĩ. Mũtũrĩre wa mbere nĩ wa gũtũra ũrĩ ngombo. Ta ringaringa mũndũ ũcio mũriganĩtie nake, ta mũũrie atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, we ũrĩ ngombo? Na ndũkage kũmũringaringa wega, mũringaringe rĩngĩ. Mũndũ wa Ngai, ũrĩ ngombo? Tondũ ngombo tũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũrutithagio wĩra na hinya na ndaheo kĩndũ, ndarĩhagwo ona irio atua kũheo. Ũrĩa ũcio mũriganĩtie nake nĩ ũrĩ ngombo we, watua kũmĩhe ũmĩheaga kĩ? Ndĩheagwo irio iria irarĩo nĩ ene mũciĩ. Hakuhĩ yambĩrĩrie gũtarĩrwo matanuka marĩa ĩratanuka ĩkĩmeragia. Ũkerwo na nĩ ndona nĩ wameria makai 10, ici ingĩ nĩ ũkarĩa rũciũ. Ta tũthiĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, twambe tũkore thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Johana. Johana 5 mũraini wa 3, wa 6. Johana 5 mũraini wa 6. Nakĩo kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩ, Jesu amuona hau akomiĩ na amenya atĩ rĩu Nĩ aninĩte ihinda inene arwarĩte ũguo. Akĩmũũria atĩrĩ, nĩ ũkwenda kũhonio? Thikĩrĩria. Mũraini wa mũgwanja akiuga atĩrĩ, nake mũndũ ũcio mũrwaru Akĩmũcokeria atĩrĩ, Mũthuri ũyũ, niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũndonyia iria thĩinĩ rĩrĩa maĩ mekunjugĩka. Ngĩthiĩ ho-rĩ, ngĩthiĩ ho mũndũ ũngĩ agaikũrũka mbere yakwa. Gĩkĩ nĩ kĩonje gĩatũraga karia-inĩ ka Bethisaida. Nĩkĩo kĩraheana rũgano rũrũ. Nĩkĩona mũraika nĩ aikũrũka Na nĩaunjuga maĩ, no handũ hake aingĩre-rĩ, gĩkona ũngĩ nĩaingĩra. Kĩo gĩtirĩ na ũteithio kĩrona. Na ngwĩciria rĩmwe aini a nyĩmbo cia ndumo, ndiũĩ kana ciĩtagwo cia ndumo, Cia ndaci. Ndaci noyo ndumo. Nĩ makoragwo mateithĩtio mũno nĩ roho wa Ngai. Mũndũ wĩtagwo Kamande wa Kĩoi akĩambĩrĩria kũina akiuga, thiĩ ũhike, thiĩ ũhike, no ũmenye honeymoon tũgathiĩ nawe. Halo, o nĩ ũra imagine mũndũ akoragwo arutĩte wĩra wĩigana atĩa agĩgakinya gũka kwĩyoera mĩhĩtwa haha, no ĩndĩ nĩ mweterere harĩa agĩrĩirwo gũthiĩ kũmenya na kwĩgwatĩra kĩheo kĩrĩa atũrĩte arũĩrĩire. O rĩrĩa arathiĩ gũkĩgwatĩra, gĩkoyo nĩ ũngĩ. Nĩ ũrageria kũ imagine ũgĩthiĩ gũkama ng'ombe na nĩguo mĩtuĩrĩire mahuti maingĩ, ng'ombe ĩkahũna, nayo ng'ombe ĩrakwĩra ũka ũndute iria. Ng'ombe ũkamĩkama ĩkaiyũria ndoo. O hĩndĩ yaiyũra ũgĩthiĩ kuoya ndoo-rĩ, ĩkaringa iteke iria rĩgaitĩka. Ũkagĩa na mũrata, ũkambĩrĩria kũmũhe idea ciaku. Atĩ anga nĩ ndĩronire handũ hanaĩ, niĩ nĩ ngũthiĩ kũhingũra kawĩra ho. Na ũgathiĩ ũkahingũra, no handũ ha we ũteithĩke, mũrataguo agoka agateithĩkĩra ho. Kana ũkagĩa na customer mwega, atĩ customer ũcio atokĩte wĩra-inĩ gwaku rĩ, gũgũthogorera rĩ, ugaga mũthenya ũcio ti mwega. No customer oro ũcio agathiĩ akaiga wĩra o ta ũcio ũigĩte, we agatherema mũno gũgũkĩra. Ole wa ngui. Ũcio nĩ mũtũrĩre wa ũkombo. Ĩ naguo mũtũrĩre wa mwana mwene mũciĩ? Mũtũrĩre wa mwana ũrĩa ũciarĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Ũrerwo atĩrĩrĩ, mwana nĩ ũcio ũciarĩtwo kũu. Kana ũrĩa ũtuĩtwo mwana wa Ngai. Na tũgĩtarĩrio ũhoro wa mwana wa kĩroho rĩ, nake tũrerwo nĩ mũndũ ũrĩa wendete Ngai na ũrĩa wendete gũtwarana na andũ arĩa angĩ, ũrĩa ũrerirĩria gũkũra na ũrĩa ũrerirĩria kũgimara na gũtuĩka ithe wa kĩroho. Ũrĩa ũcio ũngĩ mũriganĩtie nginya hau ũraigua ta ũkinyĩte ha, mũringaringe no mũrie ũraigua ta ũkinyĩte ha, mũrie no ũrakũrakũra. Nĩgetha tũmenye rĩrĩ bata wa gũtuĩka mwana wa Ngai. Kana wa gũtuĩka mwana ũrĩa we nĩ kuga atĩa? Ũndũ wa mbere ũrerwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ na ũkombo thĩinĩ waku, nĩ tondũ nĩ weheretie guoya wothe, ũkagĩa na ũcamba wa gũthiĩ kũrĩ Ngai. He kiugo tũkũhũthagĩra hĩndĩ ya gĩthũngũ tũkugaga authority. Tũtithiaga kũrĩ Ngai kũmwatha, aca, no no tũhote gwatha guoya ũrĩa twĩ naguo thĩinĩ witũ ũtweherere, nĩgetha rĩu tũgĩthiĩ mbere ya Ngai nĩ tũrahota kwaranĩria na Ngai wega. Ũndũ wa kerĩ, atĩ tũgatuĩka agai hamwe na Kristo Jesu. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, gĩkeno kĩrĩa Jesu aigĩirwo ithuĩ tũrĩ amwe a gũkĩgwatĩra, na tũtigakĩgwatĩra twathiĩ thĩinĩ wa muoyo-inĩ ũcio ũngĩ. Tũgũkĩgwatĩra tũrĩ thĩinĩ wa muoyo ũyũ, nĩgetha twakinya thĩinĩ wa muoyo ũcio ũngĩ nĩ gũkĩrĩrĩrio tũgakĩrĩrĩrio. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, tũkagĩa na matunda ma ũthingu. He hĩndĩ twĩkagĩrĩra ũthingu wa mwĩrĩ, he hĩndĩ twĩkagĩrĩra ũthingu wa nguo, na kiugo gĩtwĩraga atĩ nĩ ta nguo ndembũkangu mbere ya maitho-inĩ ma Jehova. No tũngĩgĩa na wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu atĩ maũndũ mothe tũgĩka nĩ tũrakorwo twĩtĩkĩtie Ngai ũyũ, gũtirĩ orĩ kana rĩ ithuĩ tũngĩenyenyeka, nĩ tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkerwo nĩ kũgĩa na gĩkeno gĩa tene na tene. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, gĩkeno kĩrĩa kĩa ma no kiumanire na kũrĩ Jesu Kristo. He hĩndĩ twĩyethagĩra gĩkeno kũrĩ iũndũ na maũndũ, atĩ nĩgetha ũkene na ũkenerũrũke. He kanyamũ mũndũ anyuaga atĩ kamũheaga gĩkeno, no no kwa ihinda inini. Na nĩkĩo ngwĩciria andũ a AA rĩu marenda gũka gũtwĩra ũhoro wa ma, tondũ nĩ mamenyete gĩkeno kĩrĩa kĩega nĩ gĩa kiugo kĩa Ngai. Ũndũ wa mũico nĩ kũgĩa thayũ, thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ, ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai. Na korwo watara maũndũ macio mothe, atĩ wĩkore rĩmwe nĩ wagaga thayũ, na haha ragati he mũndũ wathire kuma gwake akinya tũmahũa-inĩ agĩcemania na mũrarũ. Na tondũ mũrarũ ũcio wathiĩte na gwake nyũmba umanĩte na kwa nyaciarae, akĩambĩrĩria kuga atĩ mũrarũ ũcio ũgũtũmĩtwo nĩ nyaciarae. Na gũgĩtuĩka ũcio nĩ ũhoro mũnene, nĩ ũhoro mũnene atĩ nĩ aramũikĩria nyoka. Na hĩndĩ ĩyo nginya mũtumia ũcio arĩ guoya na nyamũ icio, atĩ ona ingĩgwetwo ambagĩrĩria kũigua ngunyĩrĩrĩ. Ndiũĩ kana ũrĩ wacererwo nĩ mbĩa ĩgokĩra ciring'i-inĩ, atĩ mũhurũkĩte ũguo ũkaiguaga kũrĩa ciring'i-inĩ nĩkuo kũragĩa na movement, ũkambĩrĩria kuga Shaitani nĩ acerire. Ah! Ũcio nĩ mũtũrĩre wa ũkombo. Mũndũ ũthĩnagio nĩ kaũndũ kanini, etha thayũ kũrĩ Ngai witũ. Na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, Ngai witũ arĩ wĩra-inĩ agĩtũgarũra tũtige gũtuĩka ciana cia ndigwa, tũtuĩke ciana ciake. God is actively at work to change our orphan hearts to hearts of sonship. Mwathani arogocwo. Nĩ twĩkoraga rĩmwe tũhuana ta tũtiganĩirio, na nginya ona twathiĩ mahoya-inĩ tũkambĩrĩria kuona ta tũtaiguagwo. No hĩndĩ tũrendwo kwĩrwo Ngai witũ arĩ wĩra-inĩ agĩtũgarũra, na Ngai gũtirĩ ũrĩ kana rĩakoragwo agũtete. Meciria maku nĩmo makweheragia kuma kũrĩ wega-inĩ wa Ngai. Wa mũico tũrerwo igai ritũ rĩikaraga tũtarĩgwatĩra nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya wathĩki nĩ kĩĩ. Igai ritũ rĩgaikara tũtararĩgwatĩra tondũ wathĩki tũtirĩ. Nĩ kaba Ngai angĩtũteithia. Na nĩkĩo twerwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Roma 8 mũraini wa 17 atĩ na rĩrĩ, akorwo tũrĩ ciana ciake, ningĩ tũrĩ agai a O agai a Ngai, tũgagĩtuĩka tũrĩ a gũkagayanĩrio hamwe na Kristo. Ũguo nĩguo tũtariĩ kũngĩgĩtuĩka atĩ nĩ tũkanyamarĩkanagĩra nake nĩgetha tũkahota ona kũgaya kũgwatanĩra riri nake. Mwathani arogocwo. Koguo hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa tũrekora tũkĩhera na tũkona maũndũ maitũ mataroka ũrĩa tũrenda, hena irĩhi tũrarĩha, hena thogora tũraruta, na thogora ũcio tũrendwo o tũkũũrane wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ, nĩgetha tũgĩe na kũmwathĩkĩra, nĩgetha tume thĩinĩ wa riri-inĩ ũcio wa ũkombo tũingĩre thĩinĩ wa riri wa kwĩgwatĩra kĩrĩa Ngai atũgaĩire. Mwathani arogocwo. Rekei tũikare ta andũ meiguĩte, tũtigage gũikara ta andũ marĩ toro, nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete iheo nyingĩ. Twarahũkei na igũrũ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki waku, nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa niĩ mwene kũmenya na gũkũrana nĩ ũtũũro ũrĩkũ niĩ ngwenda gũtũũra. Angĩkorwo nyũmba ya baba ĩrĩ na indo nyingĩ-rĩ, tũgũgĩtũũra atĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa ũkombo? Na baba aratũria atĩrĩrĩ, korwo no tũcoke na mũciĩ, no twĩgwatĩre igai rĩake. Rekei twĩrirĩrie gũcoka mũciĩ nĩgetha igai rĩrĩa Mwathani Jesu atũigĩire tũrĩgwatĩre. Ndĩrenda tũinamie maitho maitũ tũhoe. Tũinamĩtie maitho, no ũkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda mũtũrĩre waku ũgarũrũke, ũtuĩke ũmwe wa kwĩgaĩra muoyo wa tene na tene, wehere kuma gĩtangĩko-inĩ gĩtarĩ umithio, ũingĩre thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ ũrĩa ũgũtũũra ũkenaga nginya tene na tene. Wĩ hau no wende kũheana muoyo waku kũrĩ Jesu Kristo, oya guoko gwaku na igũrũ, tondũ muoyo waku nĩ wa bata mũno, nĩ ũbatarĩtio nĩ Jesu, nĩ abatarĩtio nĩ ngoro yaku ume thĩinĩ wa kũnyamarĩka ũke thĩinĩ wa gĩkeno-inĩ kĩrĩa ũtangĩtunyũkithio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ wa thĩ. Wĩ hau, oya guoko gwaku na igũrũ, oya guoko gwaku na igũrũ. Nĩ we ũ Jesu areta, nĩ tondũ igai nĩ rĩaku. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũrotũũra ũkumagio nginya tene na tene, nĩ tondũ we Ngai wĩ mwĩhokeku na nĩ mababa ndũcenjagia. We nĩwe ũkinyanagĩria ciĩranĩro ciaku, na nĩkĩo ũratũmenyithia atĩ ciĩranĩro ciaku nĩ ĩĩ na amina. Watwĩrĩra Mwathani Ngai ndwĩricũkagwo. No ũtuĩkaga wa gũkinyanĩria. Rĩu nĩ tũgĩaga na mũtũrĩre tũkeingĩria ũkombo-inĩ, tũgagĩtũra o tũnyamarĩkĩte. No ũratũria atĩrĩ, tũrenda gũtũra bũrũri wa ũkombo nĩkĩ? Na gwaku nĩguo kũrĩ na indo nyingĩ, na nĩ wĩharĩirie gũtũgaĩra. Ĩtĩkĩra Ngai kweheria wonje thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ. Eheria ũtumumu wa mĩthemba yothe Ngai. Eheria kũrigwo kwa mĩthemba yothe Jesu. Eheria kĩrĩa gĩothe kĩratũrigica. Ũtũmenyithĩtie nĩ ũrĩ hinya wa gũtuanga mĩnyororo yothe. Ikeno cia thĩ ĩno iria itũrigicĩte, iria Mwathani iragiria twamũkĩra riri waku, ciothe nĩcio twatuanga rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha twĩgwatĩre riri ũrĩa tũtangĩtunyũkithio, nĩgetha tũtũre Baba tũgũkumagia, tũkũgocaga nginya tene na tene. Atĩ tũkwambĩrĩria gũkuona tũrĩ thĩinĩ wa muoyo-inĩ ũyũ, ona twathiĩ thĩinĩ wa muoyo-inĩ ũcio ũngĩ, atĩ Baba no tũgakĩrĩrĩria gũkuona. Tũteithie gũkũmenya na gũtaũkwo nĩwe, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai mũtugi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona ningĩ twetĩkia. Ngai amũrathime.